Julia, rau ni muthigari rau ni muthigari aranjuria ati ni gaka kana riu ni gaka ni ukoi kimura ni kaniba kamutumio uno na baba wao okora gituika tiriri ni uranyitete mwana ukiahi kehinya kehinya kyu ni kyo wanyitero ndu kuragia wanyitero ki kyu ni kyo wanyite wanyitero ni ndakirire ugo ngia bangi maka damenya kiria ndirerwo jikite ona ndire ndagiciria ari oga virgin by the way nilisiko nikiwa virgin boy nikigie prison nikiwa virgin boy mukomera haruma ndere ada ngira nguru mada dafangiru handu kioroini kogu andu magiuka kiorone ni marakinya nigetha mundu ingire kio kioro ni ni araranga abarango no nginya ukire urone niki warange warangirwo akaingira kio kioro kioro akiumare iranga u owe etiguo athia kome we ucio araranga na arakoma wega to kire tene riu nie to ndabango haria kioro ini ri ukomagwo ujera etiguo tafanga ukama tafanga koguo we ugithi kioro riu nie ndaigua guthibatari njukire ri kore haku ni aihu njugo ngore hakwa ni aihu koguo ndirithi ndugame kioro kou njikare kou uguo ogi nigetha thibatari ogi athibatari na ni njetere kara ini gathonge thie ngome hake thie ngome ha njera na kuwe me thie ngome ha kero ru nuru made kogo wetagira mundu eki atia thie kioro kome athie kioro niguo nie ngo ndareheirwo ngita yaingira wega ingira wega njera tambia kuura ngita kuu karumbo gakwa ka mbere no ndikaine karo ndi nini karumbo gakwa ka gutunga da wire tiri ka mbere tandu ngai ni akwi magerio ndagereire ndinja ngai ni uwi magerio ndanagerera ona ni uwi mathina ndanagerera riria ngoikara thino yaku ni mwathani jikaraga na umiriru ria uhete ngai ni wega baba yodo wa maria mothewe uhetukirie thina ni muru aratane kiinde mwire utumaga mundu no tatethaga ciake ugatuma mundu no tariaga ciene nikio kirago ni nguria thigino yakwa mburu niguo ndainire ndiku winjera no ndire ndaruruta ngai ni aguthie ndeithitie ni ndiruta expense yari hari mundu uria wi mwena wa ngai okay okay timwe no yungi tondu kuri umwe no yungi maundu maingi ni ta kuga ati maundu maingi ni kuga tiriri police ni kwi maundu maingi ni maungu kwira mamwe makuhikania rume kwa rume ungikorwo wi mwena ucio we ni wora fio ni wora tondu thio kaheni ona kaundu kanini turaheni ona kindu kinene ni mundu ucio ikarite ku akuheni ara kuheni na kaundu kani ara kuira riu we ediwo huo ndukamake ukuriri ya ngina nyama ajera kuriagwo nyama emwe uguo na no umiagera ini ngithirira hari utari ni wa miaga koguo aria mena bia ni mathukumire ngina mario jera no mathukumaga ni mathukumire okay reke tuge ni mathukumire riu ri we wa kuoka uri okani uri okani ni ndira menya uri kuhuana riu we ri wathi hari ari kwiragwo iganira na kiri uraheo ni thirikari okay ni tuirio tu ona tu tunini iganira na tu ndukenda kuria wega ku ti mucii wathi ku wathi kureke biko ko nu reka uru reke bike ume we kindu ke kindu kiega tiga guthie kwenda hari ati ko komenyera ati kuria irio cia fungo hau aria maikarite ku acio ni makuhikagia okay uthia kwenda kuria nyama nyingi mururu bakuria njera itago mururu ona uthia kuria mururu ucio kahika tondu riu ri uria agire nyama nyingi agura agura ta kamururu kau akagura magana matano ka nyama kaiurite uguo no ta nji no ta guku ni meka ithabu makamenya kau nyama irauma atia kiro ri kiro irauma magana matandatu wa koguo guku ni matano ona ageka ithabu riu we ri
we woka weka mundu kakiri ari gatoyo nduri ukana kiere ukana kihehere gya kunjera uri ati riu ku ateka ati anga ki upangui ngui sinyu ni ni hedio gutiari upangui ngui riu ati riu uguo oka wathi igiritio box no uri uriaga tanjira wikinya todi todi 20 ri ugakuhana athia ko tire stress atwaro uguo aku gathirira ko ku ku the after 1 month ni okire Okay, ini ururi akwa ritia thigina handiru made ni arakora ni riambia guthigina niki taruru kuria gutire stress kumenye ndiru made gukoma reke ngwape ngwerethere mukomere wa rumade tondu ndigo kuonia na example tari gukoma ai nyeri naguo no reke nguonie naguo ko mukomere wa rumade ri ada ngira uguru made ndabangiru handu kioroini koguo andu magiuka kioro ni marakinya nigetha mundu ingire kio kyo ni araranga abarango no nginya ukire urone niki warange warangirwo akaingira kyo kyoro akiuma riranga u owe etiguo athia kome we ucio araranga na arakoma wega to kire tene riu ni to ndabango haria kyoro ini ri ukomagwo hujera etiguo tafanga ukoma tafanga koguo we ugithi kyoro riu ni ndaigua guthibatari jokire ri kore haku ni aiho njuga gore hako ni aiho koguo ndirithi ndugame kioro ko ujikare ko uguo ogi nigetha thibatari ogi athibatari na ni njetere kara ini gathonge thie ngome hake thie ngome ha njera na kuwe me thie ngome ha kiru ru nuru made koguo wetagira mundu eki atia thie kioro kome athie kioro niguo nie ngo na nduthi gukoma kwa big fish nduri koma kou akoma kou ni ngina nginya urihire kwetagwo high density nginya ukome high density uno no horo cio riu ru made mukomere wa ru made na main ni tofauti atia ona ru made ri ru made no na mukomere ni u main ti uguo meni to ni maramenya obvious ni wohwo rumande ni kumenyekana no wohwo kana weinuke kuguo rakoma wega niki atire tena rumande wo ukomaga uguo nigetha wiciri uhoro wa cira waku wiciri uyo ngiinuka tukaiganira rumande na nduriro rohwo ndatwarwo meini ri mukomere waku ni tofauti ona ri tofauti ri matirithie mweri ni kuri tumatirithi na ni tuceke okay kama tadi kahana ruri minona okega to ni gateithagia ndukariyo muno ni thuya haya riu ri muka koma riu matirithie mwe muka koma andu ana kana tatu muka koma cio ngotheri akoma cio ngoi muka koma gu ufanganite kamura koma o kama tris kahugana kana mura komera nuthu ehe riu wa komera nuthu maguru ma jana mutwe winja ugo ari okome ayo komete ni haha hari kuma haha kuma sero ginya gidu mutwe we jawa kiria wathimiti na maguru me jawa ke wathimiti alimiti koguo we ona urakoma kuma haha ni to kiuge mwire waku ni kuma haha ni haha okay kuni kuwa gukoma okay okay at least ndo ndi maisha maku ni mege ka mikomere ini ni muku hubika na murengeti ino ina mianya ina mianya ere kongo mundu agigweka uru no umenye ugiko nduri toro ni uramuona uri aroka riu ri ona ni komere ni tafau tafauti yo ndaikara uru ndaikara ku meni ete mathi ni oka after 1 month ya kora ini uru ni ya thigina mathi musiari uru bado na agikora ri githiginaga no ararira ukauma ri turakwenda mucii ni rathigina ni uri uikarite utari stress ni na stress ni na stress kindu kia mbere atire kindu kia mbere ri ndanyitwo itari na girlfriend ati ndiramwiciria ucio ni urimu ri kwanza ukorwo ri urimu wiciria maundu matau mataragwiteithia ndire na girlfriend ndireciria ndire na mutumia ndatiga na kuu ati ndirahikitie ndire na mwana ndatiga ati ni ekuria thina kana mutumia ni ekuo ni ekuoyo ni ungi ona athire kindu kiuruta kuni kiona andu makuagira njera mutumia urahete ngoro yaku yothe ukahurirwo thimu ni gikanda kingi hau gikaura
Rauwe ri ndugikare kamiti. Riu nie na nie. Keke ndaithie mama guko. Ndu cio niguo tuma mundu akue. Ni stress. To ginyo akue ati ni kuhurwo kana akue ni ki. Ni stress. Nona ni ureciria. Arau nona mundu anyu angikua wejera ndungithie mathiko. Koguo riu nie ndamerite onao. Mundu angihitie here ndi jera mutikanjire. To ni cio ni stress wa ndehera. Kaba murekage ngoka kuona ki. Afuri. Okay, ni agiteithirie ati mundu witu agithire ndi ku. Aija. Ehe, miakeyo ndaikara. Gutire mundu wathire. Riu mathi ni uka ni akora wisa wa ni abigo. Ehe, mathi ni. Ni agithira giake kana. Kiatha kiagia mathi ri. Igathira dauma. Miakeyo yothe nguikara kundu ngathira. Sisters yaku na ma brothers. Sister, ma brother. Ni meguka. No ni uri urenda. Okay. Uri uresi. Ni nda ni ndakora ni ndari free. Dia magiaga. Okay. Dia magiaga. Ni bora ujikirie 500 thimuini ya muthigari. Wajikirie thimuini ya muthigari makandiko handu riandika gwifukuine. Ndukagere tucira tutu twa micocoro. Wagere tutu twa micocoro ni tutu tuma muhitanie na thirikari. Okay. Ukaigua ni uraumire njera kuguru kumwe ni kurathua na nduathuaga. Niki. No nginya mari kuhura tondu matire hau meke ati. Magukenie. Magukenie. Hau reke bike. Hau niere. Riu ndenda karia ri matuma matano ri ndio mathenagi ni by the way gutindo githenia ciari matuma matano ri haria ri ngauga nyandikirwo koguo ni ndiramenya haria matano maria ni ndirinyua karia kana ndika mugate okay mona kana ni ndio yaga thabuni by the way ndamenyire gwikinya magego ndi jera anga niguo mundu ngine jera ni amenya maundu mangi naguo ndagikinya na miti ndagitua kimuti kihonge giko Ikuri orang ikura kura. Tahu deh kau, lembu doa orang gua menyah gina tisu. Orang pagi, orang magam ya kita. Kau udah kena sih. Kau, tenne. Eh, akhirnya gua kira tak mada jadi itu. Tahu deh, orang na. Eh, orang deh terjira lift tiba di gua. Ini awi sentro drag itu ngira lift tiba. Tahu, tahu deh. Tahu deh jera gua menyah mau doa magi. Tahu deh, di dada hero. Kira. Tisu, nanda wa magego. Doragia ni ciaki. Niguo doragi mathi. Ici ici ni ciaki. Tondu ndi jari itagiciu. Nduri wacio na. Ida cio ya. Wow. Tau he ndirani eto savieti. Hindi gukite agedi. Kiria. Police ni ria gukite special visiting. Special visiting ni muonane na aciari aku ha ni murageithania. Okono akire na kairitu ni karokaga kuhagi. Na ni wejera kuhagwo ni muiritu. Weigua riu ta Tak kira aku ya tengera. Duku hago. Ko hago. Duku hago kita mau tinggal di kita jere. Mau tinggal di dorai gua. Mungkin orang kira kamu orang muda nya. Lu ne, ini dia tahu ni dia teriri. Jera he mau Maria tafauti. Ni izin mau do Maria tu menjadi tu kuja. Najera timo tidak. Mau do tafauti. Mau do desi. No na rero dawa magego doria ni yake ni tissue tissue ni doria ni yake hago miaka ya thi tano miaka ya tengera haya ndiraguo kire special university ni ri ni twari hagirwo savasi karehero savasi karehero karugirwo gakoko wega ukareherwo hau special university ndu ni kuonana wow kuonana wega mukageithani uguo ehe gakoko ii gakoko karehero gakoko ethe zin wa to kai to kuku to savasi to kuku Arafu rewu nona rewu gakoko kau. Wikiriirwo matirite na kuria. Ni mareheire umiambie. Koguo muriria na uharia yirugirwo ona ngwiciri mundu wa gucama acamite thufu. Acamite thufu tondu ndonire indo cio ciothe ndatarire. Indo ciothe ci ciho. Ya giza. Eh rewu nie ndoragio. Eh ni ndoragio. Ukwenda kuria gatu. Haya ngagithamba wega moko haria. Ngathambio mareheire ngina mai matirenda majera. Ongire mai na thamo ci. Sanabio, kakiuga, kuria gaka, kakiuga gakigo, ngaria. Ariu mareona nie matirenda kuria, riu nie ni nie. Ndaria ndigitie maguru ri. Anga niguo monire ni kurikia ndirarikia. Tondu riu namea mufungwa, umenyerete ngima iria ya njera. Na ngima iria he hindi ikaga ati uremagwo ni kumiria. To kwi hindi ingi mutu guka wi mururu. Ii mugaga tu, kita kuhuru ni. Ona, kau guna alam mana kau? Kumiria. Kau gua dia, wah mixu aga dia gua kaspes yo visitin, yo lari ya wega. We orang ya wega, we kuhir nada. No orang ke dia fatai, no orang we kuwe, tapi we orang ni no aku nada. Ona, ni heu dudek aga,
tulereto ni aciari akwa tiriri enda mundu ucio ngi no koti wanyu toria wiende wiende kugo menya kura kuri mundu ohirwo aciari akimatiyi na ikarite miaka 10 na igana aciari akimatiyi kana mundu ucio ni ohirwo kana akoragwo guku no na matie matiyi matiyi riu ni ndekaga tiriri mamito ni aturerete wega na ni njira njegeyo ni ndoyaga mufungwa kadi tukari na mundu riu eri andu aku ni magoka kuona uyu mbenda kumenya tene ni magoka gukuona kwiwa ni akomatiukaga ai yana ngiraga uguo jukaga ngai ande thenyo mwe no magoka kana ni ndimako ni makore na ringi ndakihura thimu ri akomatiuya matiyaga riu acio ni oyaga hondo thi wi hunirie nyama ri ari wika ri ona kafare matikari acio moka nacio ukue mufungwa Mudi muri ena ake, ona. Tuli to ekora kuhau, to kiri atu kena nirahau, wakena nirahau. Mati ga besari, oh tu ena ake ri, na we tuli nyu ena ake kalia, ona. Ni dari uo, kuo ni ona dejera ri. Kuria fugu to atho deketa na ukiria uhoro wa maundu muru mau ma gukenanira kwaguo ni tukinya hari hawe ni tuwa hari fugu to atho deketa na uhoro cia gukenanira tukaroraga ithwi ni tuka ni tuono na maticio maingi na matawa maingi ma magego nona uka ugathie na aria matokaga kuono muka mugeka atia mugacia to maundu tatu bliu kwaguo ni njuge kuho gwakwa ri ona ndakigerio kwitagwo kwiragwo dhahabu njegegeragio na mwaki niguo kinyane kinyarere kigo ke ngai no gitwiraga ngai eroithagia na hiyo iria nduhu no na mundu uri uronwo taruo cio ajiketie kou nigetha ngue kindu kebera jige mundu rako ikie jera araguikio thire na gutugiria ciari akue hatire undu muhana no nake ngai okaga gatha agathambia aguthambia aguthambia okiuma ri uronekana wi mundu wa bata kuni maisha mako majera mahanaga ku wendo agiye challenges nyi njugaga ti andu mathi njera ni mathomagira courses fulani wenu wageni rekanya guthomera kindu mutwe wako ari mumu na maundu mangita mau mutwe wako ari kathi ko uri nda bangirwo kundu gwitagwo industry ya kiria ya gutuma ite uthondeka ite ke wathima umame wathima gothima ite gothima ite ke uguo nona gothima material eh gothima ite ite guthondeka ite cia bao cia bao sofa set uguo okay no niere kwira o mundu he kire anyitaga ona ngitira ukiringiririo ni kuringiria mwana waku ati ndirenda uthondekage ite na ticio ena kakiri ciake ena ndu ngita kanyita ni ndatwarirwo gwa ite aritire mwaka omwe atire kindu ranyitire ndamenyire okugura sandpaper kawaiyo kawaiyo nikio ngihota riu ri ni umenyete wira ni wira ni menyete no hote kurugamia giti kamera riu ri giti no nemwo no ngine sandpaper furu ri giti kiu giothe ni ngwika atia ngukihura ri wira wakwa ri kaki sandpaper ni hau sandpaper ini ri ni ho karwimbo riu kambiri kuma I'm the best bafu musician, bro. Yeah. Bafu. Kwa kuonania wini waku inagotari kindu. Na ni kindu ta nguo. Aya. Rau ni eri. Mboro wakwa rwa mbere gutunga ndi prison ri. Kugima njera nduri rekondera. Ima tha ici rau ni mareka maundu ta macio. Okay. Ukathi mugatoro studio na kwaya kimukaina. Rau ni eri twari na ngita. Nie ndinjera ndetirie muciari wakwa ngita tondu amwitetie mabuku kumwionithia ndirathoma njera ati riu ndi mwega ni ndirenda guthoma makindera mabuku matandatu makwandikira CRE enda mandikagira ndira mundu era ibuku ya CRE ria githungu riu hindi iyo ndamenya githungu na ria githweri na ria mathabu na ria science guthoma atia githungu ndirenda guthoma njera Tu jera kira kia makiri ni guthoma ri ni ati mundu mugima ni urathomithia na ndirio mugima arauga ni akuhura ruhi na ni mufungu atanie riu ni ho ni uguo riu nikio kia ndaregire guthoma tondu riu ri mundu ni mufungu murikoma nake nyumba imwe ndarethi gukomara iya na kuhunja murikoma nake ku nona
atoke akwira tiriri na ni ngugu kunyanga riwe wathaka eh wathaka ni ngugu odasi ni ngugu atumire nyam ndage guthoma nindandikire nindandikangire ngina nuthu no ndandikire nyimbo mwarimu oka akumaka na ni wigo no mufungwa akora nyimbo eh aroka kumaka kiria ndandika akora nyandikite rwimbo Memburu ka di pepa, ini kade karwi bo, tuh aso kato kari diukuru, max pamu ya prison ni, ya jaya jera ya naifasari, nere sumi ni pul, ai, ai, naifasa, tiga mahe, noni dukuru, timo nawa wa ida sire ago dode kaite dukuru, oke, mono wa dukuru nore ka sumi ni pul, kama, kama kega, oke, ai, noti mo fugore la bira, ai nyoni. Nenyoni tu mufungwa. Eh, mufungwa mai makere no mekirirwo ndo. Okay. Tondu mundu ucio no ukoro esiritie kuyuraga. Athie hau eke atia. Eh, eki. Kongo muthigario ye mufungwa, mai maingi mena mufungwa ri, ni maria me baketi. No ti hau, kongo ni haroragwo. Okay. Ithe twathia tukahurwo bica hau. Eh? Kahuro bisa, wena gue sih aja jera, no akan lagi dalam mono. Udah nggak bisa sih. Eh, no di dalam sih haru, istiqir nak kuliah musi nak kuliah sagi. Ah, sih. Dalam yang baru ini agak kena mono. Eh, sih nak kuliah sagi. Hati nanti. Eh, lu gak dia okaru kamu hau, we okahuro bisa, lu no no lewo kamu hau lagu bisa ikarit yo. Lu jera doi kara gugu, orang no ke orang bisa ikarit yo gugu. Nabi ikare kata mu aho, nabi dia mau kau gugu. Okay. Orang le bisa gugu. Kali passport. Itu aja itu dia hau kakek ini. Ada tuh ina na gitari, kok kenyi tak gitar gua. Oke. Betul juga kau jadi tuh tiri gitar. Yang dia tiri gitar kuma musi. After awal nama fukul gua. Eh after dah tu ganye bori. Giona hari mahura, marahura gitar. Eh gua tiri reuri nani hari. Kini gitu ini anak kiosi hari. Tonda melihat mati kayak dia mau udah nih kita mager oh hari. Kini gitu nama dia di nak kionegi. Gitar. Dia tiri gitar gitu yang mahari. Ani gua itu kiri gua kuingat. Ai, ini mau do mage di jakun entah fe fagai. Kalau kau do kau gil dia kah, tiap tiap nego mau aku itu wara. Nego dia udah kayak biketa kau nih gias ini itu. Taruh kau dah nyitir one mau bure, mai gue nanti. Nih kau kalau oke kau nih mau do akhiru ati to sini oria to mau rage. Lo kan nanti gue kau gue. Tadu kau mau do mue, oke oke mana kau do kau nak nyitir adu gina mau rogano. Oka orang gue kau do hata. Kau gue le, lu ni dah meli deki. Gita. Gita. Uni ini marah he, mau do maafifa. Gita ini gila mega jera. Orang dah tanya dia tak koina. Doko dah gua ada kaite asa. Tadu nada mau guni nama yang kau dah jera gak mana kau rasa di paper. Tadu hati kiri kiri dia gila. Hati kiri kiri dia gila nak ke. Kau kono gini gila kira dia. Dole dole ni aku dah dia. Tadu hei lo gita. Ya gila mega jera. Tambia kora gita ku. Karo boga kwa kabere no dikaine karo dadi ni. Ni. Karo boga kwa kagu tuga da wire tri de kabere. Tando gaine ake magali yoda gere ire deja. Gaine hoe magali yoda na gere ra. Ona ne hoe mazena da na gere ra. Lilia goi kara ze noya kunie mwazani. Jikaraga na umere luria uhete Gai newega Newega fafa Yodo wa maria mothewe uheto keirie Zena ne morua ratane keide mwere Otomaga modo nuota teza agasiake Ogatoma modo nuota re agasiene Nekio kirago nye guria zigino yakoa Oboru unegu wadai niredeko Wijera. Eh, no dia dah ruta. Eh, gaya ni aku dia dah ide tiada ni dia ruta. No, aku record ni. Dia dah record ni. Wijera. Ni dah record ni. Kau tu kata ni ni. No ginya weh dekik. No ginya aku corona meli. Okay. Tu tanda umir ni. Dia tadi dia ni jera. Nanti dia ni naji bos ya kuat jera ide ni dia digali ku. Siaga garaga naji bos ya ku. Okay. Weh umek kau guna keria. Alauti. Alauti. Ni dah lekide. Kau kau lewat malu tanya bos ya aku. No ni doni dia tuwega. Ni johe tu umiaka. Kau ni dalam maga ini, di kau dia kau neki. Okay. Nego. No ina ribo. Datuga. Eh, getuga ni boleh kekinya foto seksi. Nego nanti kau ada mani, mina ni boleh foto seksi orang. Baik dah, kau ni mau begitu kan? Tapi nana ke, waktu hura gira gitaya tak gua.
etago nganga etago James nganga niwe wahuragira ngita ya tago James nganga na gimato hujagiri ugo metago saira sinjora andu tacio yo twari bado bado manyo jera acio mukani bumbire saira sinjora ni erika kuma no nganga ari oku ngwiciria no ari kiuma ngiona rugu reke ngiuge tiriri ni jera ri eh ni jera ni andeithirie hakwa ono ko miaka 10 ni ndamitera na ku no to ria ciro arainire tiriri rauga ngai no goka muthenyo umwe ni ju baba no goka muthenyo mu na miaka 10 yo ikitha ri ni ju baba no goka muthenyo umwe no goko hana ta wokite miaka 10 riu ri mboru akina ri nyonaga tari ni ndirerwo eh ohana ta wokite miaka 10 ni mbere etigo riu ni hakwa ri miaka 10 ndaikarire kou ri Niega ni mega ni yakiurire kou no ni andeithirie ikendige kurora kura tondu kuri andu ndagikorire hatari undu mekite kuri andu mari oguku mundu akahikania gate kahikani ugate kafani itahikaneti anditete imadike ndure no ndu ne nguona mwega wakona tokonda kiri aragiciarwa tatingimenya tatingimenya kana ko ari othukuru tatingimenya riu ri ni nyimbo no atunga fotesia cia kinya fote kindu bado gitari ni gwifundithia kumithaka ngitha ni gwifundithia ku na ni ngumithaka wega fiyo eh ni eri karithi muka ngitha ni thakaga wow eh kamugithi no kuitari ndiramenya no ngwiciri ingeikara na gitari kuri wanjirire nino no utherukirio yeturu handu kiria kiu getherukio nigetha unywe umimenye wega no no ni anumire no riu ri Nenda ni ta numire no riu hatiri mohe maundu magiwara go thikireria mamwe maria maragwa ko kamaigua maria matari mego kamateane anjirire no therukirio mita no riu ri akwirira kunjera kana waya irutwo ikunjwo cikirwo riko nyu thubu cio mundu cio ni ya maundu ta mamatiagaga matiagaga ri rungu njera ni ndiari rungu njera no ndamenyire haria ndamenyire okay ane huraga hari huraga wow kuraga kofa wetu fudithia hau hanini uhahanage wa hamenyire handu bura eri unie jera maundu macio mothe ma jera ri ndagikarire uguo na ni ndakiumo wega ukumate jera guma na kurekio ni ndikuma na riri na kurekio uria wiigua andu ni marekio ni ne hu ni kiria ni president taru uhuru president uguo areki andu ndi ngirira hindi ya gibaki no are kiuguo ni timau tondu he kesi itarekagio no igwo ni kurekanagio defilement ndirekagia robbery ndirekagia maundu mau ma mada matirekagia tu kesi tu twa kurekio ni president no riu tha ici magiciririe mamakereki andu aria magikarite miaka thate tondu ikuona uria guikara njera miaka thate kana 20 ukorwo utareke bikite roga adore mekarite miaka thate all of them they are changed ukoragwo cenjetie njera wikarite miaka 10 uko cenjetie mufungo ucio abati kurekio arekio ucio ikarite 30 years arekio nio kigukwa nyitwo ta mundu ndakarekererio tena ati tondu wa murekio murekererie wata kurekio ngi aikarite thate akinye ngeti ya njera acoke okuo wa mutwara ku na ndari hari arathie no ikwao ni ona ura ndiraugaga no ura ndireciragia na mind ni gwiciri na mind ciakwa ni gwiciria ndireciragia tiriri mufungwa ta cio uma ri tondu ugo Kenya ina andu atongu ona ngikihota kurugamia ugure kimugunda ika nene uthondeke industry ku guthondeke kundu mufungwa cio ka ri ukauga tiri ni ndiri oyaga ari mohetwo mundu cio goka mundu ni oyi guthondeka ki gite mundu ni oyi guthondeka ki ngari ni mechanic oke hobere tiriri umuteithie na kia guteithie yani muteithanie kondo wa mundu ucio ume tiriri tau ni ndauma etiguo je guthondeka iti dina ne ido cia guthondeka guthi kwa bia ko that's a big challenge etiguo tau dira manisa tiriri mundu ucio arekio ri kugia na riri na andu mari manyitaga makamenya ni ndi na fungwa handu fulani ni ndi koma ta fungwa ngumoya ta andu tugutaithania nao na tuwe ki Kenya ithi na mbere koguo mundu uma awe guthondeka indo ri awe guthondeka itiri awe guthondeka nguo unjire mundu ucio uma ri auma njera ri uke munyite wega ri Kenya kwa guthi na mbere niki no ngiuma njera ri
nie gwito ndanyitirwo reke tuge aciari akwa na andu aitura na atungati kanithore ndathoma manyitire ta mundu koni ndaugima njira ndaumire wega ndekirite subsuit engi ndari na we ikarite u ngekira wega ya ndekirite wega riu ona uria wanjohithetie ri aroraga andu angi mekuunja makona tari o marohetwo nie nie tari nie ndirari nginya bururi ungi wow to ndari na kamwiri kega ndari na kamwiri kega ndari na afya reke tuge ndari na afya kogo tuge ona nguma njera ndacokothagwo ni andu uria hiki mahingagira maitho no riu nguma ndio ndi atigite kuhinga ni andu maitho mahinganagira ndiamenyaga uria gwathiaga to ona ndake nyikirwo karigo aika kurathia atia guku kare ruko ngure ingihire wathi ndo kuma igwa ni ni ndauma police ni makamaka muno koguo kuo ho ri na ndimere u ti mundu wothe wohagwo to ni ekite giko na he undu ingienda gutara andu ona turi ohau wanyitwo ni muthigari tiga kubicana nake ti gutinda ukimwira ukundu waraku ucio ni muthigari nyenyekea korwo withi wa muthigari ni akunyita mwira afande umenisigia nini nimekusikia hii na hii okorwo ni matatu arenda ni wina mori ondo wa guthi kunywa ri munengere mumanwo ondo wa guthi hare tondu maugagirirwo ni ukunyitwo na kaundu ka wana ka urethi uhurage nginya muthigari aguthi agukunike bangi ka uthi wa homi akamugwanja kana gwethere mundu ugirirwo ka environment wathie ki ndu nyenyeke he andu bibilia yuga atiriri ndaririkana ni atena wanyitwo ri igithania na mukunyiti we uguithania na mukunyi na mukunyiti ate anga mwa kuiguithania na ucio ate anga uthie kuri wo tondu gutwara kuri kuri u na u ni ho gwikora wikorokoroi andu ingi matimenyaga uguo andu anduthi reke ndimaririo nao andu anduthi matitigagwo nginya twinjera no tuiguaga uhoro wanyu mutikamake mukona ngumo njega na njuru ngumo njega mukona ngumo njega na njuru kureke ndimwe tuire tumere wakuwa muiritu wa thukuru mathaa ma thinacara na themwe muinukie kuria ende muinukia kwao tiga kuoya advantage ati ndegukuriha na mbia he kiria urenda kurihe nakio ona ni andu anduthi ndiraririria tondu kuri meka mutugo kau ti othe handu hothe hatikoo ni othe ti othe baadhi yao ona tiga kuoya advantage yo muiritu uyu ni acererwo thukuru to ni acererwo ri koguo onake uma na mufa na mufango na hau aga guthie kwi muthuri uri amukue oka kuri nie koguo ni maundu me megara nyendera we wathi kuiga muiritu ri ati ukoya to namba tu twake twa thimu na kamwira vendu gatindi ukiriha ati riu ya wira waku ni kumuhurage ni kumuhuragira thimu ni mohigete muno iritu no marohiga no ndaika muico no ari guthinia we wi mundu uria wa nduthi ri uko ya advantage yo ugoka kwi mwire kumwire imuto murari na mugachati no riri akarigia ni ka nito ihu ni rio riu riri akarigia aga kuruta na arute mwana we nona hari arathi kurutira mwana ni hwaga kuru aga kuruta na mamwa wara menyera ena rio ni hwaga kuru aga kuruta koguo ri ugeka maundu ri ikaga uri uri nie tha ici muiritu utangikorwo na gibandi yathindi hatiendee tungikorwo tukiaria nawe nie wina kiuria ngiuria ndina kiuria ngiuria wainuka ri kairitu karia mworagia nako no niwagakorire nindagakorire na ciaria karia twaragia nako kau ni kahikire na gakihika kihiko kega kiega biu wow kihiko kega to ni kandeithirie kau kahikire kihiko githeru no aya ngiri mweleleko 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 ino na ndaugirirwo gena masista mangi angi ni mieleleko jongomeria jongwe ki atia nguthece hau nguthece hau acio mahana uguo tondu riu kwiragwo atiriri ndukaneke mundu he muiga he muini wainire undu uria atangienda gwikwo menya ndukaneke mundu ngai ni arihanagiria nona riu ri nie ndaigirirwo riu acio ngi ni mielele mielele no kari ari ona no twaragia nako ciari ako me hau no ndu ria ni getha nyume gicagi riu ni getha njuke guku ndiri guku mamu ao cio ri ni ari gakuhithia mwanake ucio gibaithe wi ni ari gakuhithia mwanake ungi mwaka umwe ni ndu akona kaka gaka kana ugatha re o itu
ti undu wa kana riu riu uhithia uyu ngi ni undu wa riri ngombe ni aujuga mai na kuria atokite gutaha akiambia kurumana na mwanake uria na tondu ni oikaine ri anyitithie mwanake ati ni amugutha na ihigaku baru nona mwanake ni agicira no ni akio homwa ko mwe no ni araumire kai ni ndaraumire no mwaka ni akatia Riu mutumi uyu ku react atia ni ona riu mwana wakwa ku react tiriri ni ona ndauma njera ndina thayu no no aranjaria anjaria na njera iriku riu to ni urakiumira ni unjohere ni etikwenda gwakwa ni gwikora ndekori ekori ndirakwira uguo niguo aranjira na nie ndirakuhenia riu ekunjetha na njera iriku ingi arenda tuthiage nake gibarua gibarua kia mugunda ni arenja waru tuthie nake tukenje Siake. Siake. Okay. Ego duera. Ni genne ndeli mami muthenya ucio kiu ndiagire kuga. Ndeli mami na ngira andu ta tano. Kimura mwana uni aranduti ni ndironi anjohithiri miaka 10. Uno na ni ngira njira tugeke atia? Muthimuka. Tukeje waru ati ni arenje waru. Ni mundu murimi we hakurima ni murimi wega. Neja ngina waru makonia ta 50. Okay. No. Arenda kundumira na njira iriku ingi hau. Njoe nake kana akauga riu niwe ndanyita riu kiyo gitumigia tumire ume na kou eh nikyo gitumira nyume gwito nyandarwa ndi hangie na guku kaba haso na guku menya getiriri ona ni urararira tondu kurarira tirimwe ni ugukirarira we no wone no na mundu angarite o we serious awa we na keka akombire nguo handu riu ndirenda kaba wikare maisha maku wi kundu kuraya wonete thayu ukira guikara hau aturaugo raikara hau gicagi Wewisa? Wisa. Ugo kana uko Nairobi ri. Eh, Naikuru ni ndaikara. Na bila ngikara mucie. Kithiaga na ngari cia kuguito cietagwo turaga, ndatuika conductor, no ndiakenaga. Okay. Ni twahetanigia ni ndari mundu kwitagwo niguo bathi ni kwi mundu wa murango ini na kuri uri urarihia. Eh. Riu ni twahia, ni twagianaga no uri urarihia muno. Okay. To nie thairi arenda jikie murigo ri igoro ri. Eh na nyingirie customer ngari ni ri niguo ndirathikiriria rwimbo Jeff wakuri arauga ati kuhucio aini tondu na ndire muini umwe eh tari tuge muini ta siro ajipi tondake na muno tondu siro ajipi ni tumagiririe muno te prison ri akaina rwimbo ruri ainaga ate batima ante nani nani mona waira sgk ana maruta bawina tarupo ta siro ajipi tuathikagiriria muno riu twaigua rwimbo rwa siro ajipi tugatengera tv ni twenjera Riu nona riria okite koinoro riria avuma riu riu ndaigua Jeff wakuria akiaria uhoro wake ri riria conductor ndire andu njoe murigo njikie iguru ri niguo ndiraria radio ini ndegete gutu sio GP hayane namba yake ndimio riu nitwagianaga na conductor muno wira ucio ni wakinyira andu ngimera tiriri ha ndikwenda kiwikare kabanga rime riu ndonire kabanga rime riu mucie ndigane na wira wa conductor nona Ugo conductor ucio wira ucio ni wangeretie maita maiganona tondu kuri wageria tuhiki kwanza muno tuhiki karoka kuhingira ritho we ndu ikuhinga ritho riri ingi ona ari wacumbu augire ati vero anyonirie kuhingana ni ngahinga riri ni wanyonirie ati mami njera ingiekire atia ona riguo ndakuga atiri ngari ni conductor kwi magerio mai maingi ni ngwite kuma keria iyo yaturaga ngagwa thi No ngai arera kunyonithia wira ucio tiguo wa ena uria waku uragwo niki kaiki akimurigo ni mihutire ndagucia murigo ri githi kugucia ri ugakorwo wi murito kungira mwena uria ungi ona kuguo ndari ona magerio kuria maingi haya ni ngwita ringi rimwe uria mundu athiaga gucukithia kaguru ati kuyonia wi pro ugetha ucukithie muthi tukanyita uri gunyita ngari uguo ukoiga kuguru kumbe ndirira ireka ati na ni utuku tha igiri ndirira arugama ngaiga kuguru thi kandi ganja na ngari igathi riu athi maumire othe moke kurora kandi muyo tondu mokire tondu monire uria uma murango-ini ndari ho athi atia marigura kari ki kari majini kana niki baba ati twathia ngari ona my cousin ni eragwo etagwo ngure ni my cousin motigira ucio nge ethi athi kuiga kuguru thi ati ngari irugame oi wacuke ethi riu ngari kuria athire kurugamira ri thaici twiku ukukwite gwathea kiambu
oneki ya bua aha eta batiroiro hatiroiro riu no akiona wiro iro ni jikaraga juja ngathie githikuru ikumenyera juja he mundu ogoire haria ndagwira ona haria ndagwira aria andu aria mategaga ri me siria ni conductor wagwa ena bia mokire gufora riu aria makorire ngiboro Tule, negere to maige, ne hore to ne mane mane adua siu meta goma kiria, maku, meta goma, makaka, meta goma, maka kuku, oka igiria mudi, maka igiria mudi, adua maka ne mere, maka kuira ikumi kana to edi, ne ma hore to na hore, ne magera, negere ire, ne gue to na gari, ugo, gari ne hore to kiria ugo gagwa. Atumia makauka sidwe na nio ho ngaguira sidwe yakwa ta mutumia ndigathautite ka mutumia ngina ngeina ndo mangi ogigira YouTube rore rwimbo rwako ndigathautite ka mutumia by the way to go to YouTube shout out yourself yeah YouTube ndina karwimbo kamwe ni rwimbo rumwe reke tuge ni rumwe nyinete ndiraruta wira muritu ta wafunda no ni jera no ndaiga murigo the nifo ndiramanisha tiriri ndiraruta wira muritu jera akoni kurima kou kana gwaka kou uthondeka indo icio ciothe no after kuruta wira ucio othe wake ni athirikari ciarira kiheo giaku kou we hatire kindu marikure marikune ndaini ndare kenyine gifungo kimwe haya kina rwe bororo gai wakwa nikiriro kingi ngoro yakwa Ikuna wira ria ndiraruta muiso ndirarihwo na maithori ngai wakwa nduke uhonokie ngai wakwa nduke undeithure niguo ndige kunyamario ni thu niguo ndige kunyamario ni thu ruthiaga uguo riu ndiguthie na mbere riu waingira hau YouTube ri urore Elio ndingure Elio ndingure. Elio ndingure ri hena igire. Hena mundu muceke mweru na hena mundu muiru. Muraihuwe na kimurigo hau kiairu. Okay. Riu ucio ni nie. Okay. Riu kiu ni kimwigu kire ndo yago na kiu vi. Okay. Riu ucio ni? Niwe. Hau o subscribe. Ni kuri ku subscribe na gikuyu utumire. Gitagwo uguo na uguo. O sawa. Githomo ni kimwe. Ku subscribe na gikuyu na githweri hau na githongo ciothe. Ku subscribe. Ni getho na nie ri. Igua ri acio ngimaigua. Maiguaga. No ni hindi ndirambia no ni njitiketie Ngai. Nyimbo icio by the way ni mundu wa rekondeire wa gwitu engineer etagwo Michael. Akinjira no uma na kiheo na tondu ndiramenya nduri onaki. Na ni amenyaga ni ma. Nduri onaki. Nie ngukurekondera rimbo na ngoro the. Theru. Wewe wathie ri ungikona bia ugeka athia? Kadehe. Uguo ni gwekire. Kugo ndiarihire. Ndirona mbeca. Ni musinya ni nyonete. Horore mundu uguo onete nacio. Nigo sainithia. Riu ni wakiigua. Tokena riu ugiuka Nairobi gwika athia? Tori no. E guku ri. Tucemanitie Nairobi. E ndatiga wira ucio wa ngari ndathi Naikuru. Ndauma Naikuru ri. Ona igiru wathi kurima. Naikuru ri. Naikuru ndathie kurima. Ndagi hau gari munene muno. Ari ma ena kwa mujai ne ndutete maingi ni andu gucihe ira itari ndaruta guko ngigerania na muturire uyu. Taba ndade kwa ni mundu muico wa mweri ngiri inya na ndiraruta wira murito ta wafunda. Ku ni kuo ngina ndageragiria kuinira rwimbo rufio. Ndiarutete rwimbo hindi iyo. No ni ndaina wa mwene akaigua ni ndiraina. Akaigua niwe ndiratema no ni ara understand. Riu ucio ndakahe wira murito. Ndaina rwimbo ru. Ndiarurutete hindi iyo ndirarutire juice ona rwina nanga. Ena mameri anga mwaka anga ki. Riu ndainaga. Ngiona wira ucio wa ngiri inya ndikuruta. Ti mwega. Ngiri inya ri na ni urerihira nyumba ri. Ya 15 ri. Na no ucio urari ari hau ya kindu. Atiri kindu itigo. Haya. Ndauma wira ucio. Ndona nyandikwo ni ungi wa ngiri inya na 500. 500 ni muiguru. Ndandikwo. Ucio ni ndaruta rutire to ni haya karia ga kunywa nge ndi sawa. Ndaruta ruta. Ndona ucio ti mwega. Ndambia gutega huko. Ee huko. Huko ndacitega. Ndacitega. No ndiracitega kũ? O kuo ũrĩa ndarutaga ngiri inya. No ndamũiyaga, no nĩ ekũ understand. Ti niĩ mwega, nĩ thĩna mũru. Ee, huko iria ndanyita rĩ, huko iria ndanyita. Ndanyita kũngĩ, ti kũu gwake. Ngaroka tene ngacikirima, ngahana ta nyitire gwake. Akandĩhanĩria.
Ego deka gogo. Ukari hola gore rara gogo. Nanagoko. Rugu re no maudu makiria. Magwetha. Magwetha. Riu kuma hau Naikuru ni dauma. Ndade konika ndege tagwo Mwangi ya Naikuru. Tagwo Mwangi. Yetagwo MC Cruz. Ya nyandika ya hana ta ya nyandika. Wira wa kwendia nguo. Ya ndina idea cia mawira no nie ya mutuba. Ni ndina idea cia wira no ndire uruta. Tondire na bia cia kugira ngu. Cia kugira ngu. Ah, twarutaga nake twaiguana ni kanda njega. Twateithania. Ucio na niwe murata wako. Murata wako akoragwo kaunti ingi. Kindire murata ungi Kenya ngima. E murata umwe na ndiendaga ingi. Aya ingi ni agukuihuria maundu. Nimo. Ndira ngiri. Sawa etara dai kaigire. Aga gutumira. Ucio niwe murata. Ki uri urera ndirenda ona ti ngiri. Renda igana. Ndihakuhe kurarira. Akoro na ni irari rarariire no ena bia no riu ni ramuone ena bia na iguru hagukira no riu ri acio ti arata riu cio ni murata twateithania ngina ndauma na ikuru riu ndoka ku ndoka guku guku ngiuka ri ndahurirwo ni kando imwe kinjira ii kwina wira uraheanwo ii urarihwo ngiri 50 na ti wira murito ngiona ii hau ni hega ngigiuka Nairobi nie ngigithi mucii ngira mami ii ni ndirendekana Nairobi wi wira wagwika atia wa security wakoroga magaredio ihovura nguo ndaritwo na ndathingirwo man andu ni matunyagwo ngikirwo redio fulani ngikira mami rare ngiri 15 ngiri 15 mami ingikuwa aruma refe mana ri ona ngiri 15 icio niko ngigithia mami akikanuo kienja waru na tukarati agithingira ngihamba turaga ciakwa ngiuka Nairobi mami angutha ngiri inya cia shopping ona ya gotha ngirinya cia shopping takire na mbeca oguo I no ni arenda tiriri kunyonithia tiri ni akundeithia nona angutha ngirinya ngirijo inya ri ka hena cia gukombora nyu cia gukombora nyumba agikwira ngina nyumba odi akomborire ndakoma kweni ndoka ndathingwo ni kanderia yanji atiriri hena nyumba iho I ngomaga tukoma turiri kuguo ri atire fatwa tidi okombora nyumba ngiri ici inya ri tumenye ore tu wewe tanegira ta ngiri igiri ta muregiri igiri na Nairobi na ni manga gutiri mundu tatunyagwo Nairobi nakuyaguo Nairobi ya na e koreko Nairobi ya ndu yetagwo riri tadora tadora ari na tumirigo na u no ndahene irio urathiku imira ndenda ngari cia guthie ku Juja ona na hau uguo ha ndu ndenda ngari cia guthie Juja na ndio stay hariire ngetio magana manana ate siko nene muno ngitio manana no no na no ngiri ici nya ngitio magana manana ngithi ngukio na hau ndo kai mwathani kai no no sawa juga ni sawa to ni mukindu nyete okundu nya koguo guku ri guka guku ri guku ndi Juja jikara kundu gwite go Juja farm okay ni wiro ci wa Soja ngiheo wa ira Soja takora kuo ri ngikora urari ho ngiri nyanya ngiri 15 ndiritu koguo na nie ndiendete kuruta wira utuku muno ndabangirwo utuku arabu hau ndabangirwo ngiiguo ni horagitwo mundu ko ndoka guthingwoha hau horagitwo Soja horagitwo Soja haria ndoka guthingwo ngiura ni horagirwo mo koguo riu nie ri nie na ndita kimenyithio na nie no thii ona mundu ucio ni wa makirie ngikata kingira wira ngihera oh kihera ngitiga ona ndiarihirwo amirirwo na mbia ciakwa ikarai nacio tungiambia mutu ndu wakwa rori koguo kwetha twira ngiambia kwendia ki tumatumbi uguo ngiambia uguo ni atiri ndigwiciria ya ndigwiciria wira itari raruta wow kururia matumbi ngiona matumbi ti mega ngietha mundu ungi urendia matumbi tondu makwa matiendaga he muhiki wendagia na ni ndendagia ukona mundu augite mayai mundu rume mugima mayai ngathie ndathie ho ri ya mwanaume na kure anini ataka yule madam madam wake ndia matumbi na nini ngwetetwo ni ndakwa atia ngekua ngoro ngitigana namo riu thiti oguo riu thai ci haria ndira hasu ri thai ci haria ndira hasu ni hega na ti hega no ni hega to ni haragia gia ku ya kuria no kono kwandikwo ri no no hega no no hega wako kwanirira nyanya mukanirira nyanya ni mwega ithire ni mwega ba ya ni wira ucio ndi ndaruta ndarihagwo matatu muthenya matatu kana warihagwo nyingi
Inde ari ho meri. Tono na ni ahuri rathi mwajuria niki itarathie. Ona tari bia ndihaga nini niki itanathie. No ndageria kumwiguithia he handu. Okay. He handu ndi. Ona. Riu ri mawira ni maingi ogiethaga ki. Kwagiriru. Twagiriru. Nima. Ya. To ndiregu atiriri gutire wira. Na ni njiraga andu. Tau ona ku njendageria ni njiraga andu. Tiga kuga no athomire okiaga wira. Wira wekuo. Ati wikarage oguo. Ati ni urona ciabangi na muguka. No ni uragwa gutire wira. Ati. Eh? Ici uranywa ri. Ungeiga icio ri. Haya, ya 50. Ona ndukari muno. Tondu wiika. Eh. Ya 50 iga 150. Nima. Muthenya ucio ngiri ucio urakwenderia muguka ri ona wegira waku muenderie kana wenderia cio acio ngi edu ona wira no riu wa aturo ki wa gutire wira hatire hindi ugatura wira ndi wira ugakorwo iku riu ni hana uwo ni ntoke na muno ni rugano rwaku muno ni very encouraging some parts are funny some parts are very sad na nda siria muroreri ni hari guri age ukinyera maybe hena mundu wa kwirorera Na uga ndu rekondite nyimbo bibi hena mundu wakurera uga no ende gukinyira no ende guteithiriria ko hena mundu wina wira mwegega gukira ucio wakonirira nyanya ndomya me ndu gi na wariri no na ndu amendagia nguo gikomba mundu kia kwiretiriri nie ni hetwa thauti ethe ni hetwa thauti ya kwaria nie nyendagia kindu na kwaria nie ngikira ndingi ndio naki Nyendagia na kwaria tondu ni njikira ngina thaingi ni ukunyona njikirite ka kuo kahiki. Ee ni kunyona uguo. Kogo ni ri nyendagia kindu na kwa? Na kwaria. Na kwaria. Ingi no mundu ufaterita ni mundu wa wira. Nyandika ni ndikoraga ndakinya ni kwandikana ni ngandikana. Andikotha icio ni ihinda riaku. Ona. Ona ni kuri mundu uga reke ndure nyandikitwo tondu ingi yandikana nguharia wakwa. Kogo kaba ndure nyandiki? Nyandikitwo tigo. Riu ri ingi no mundu acio acio makona mawira mau makwanirira ta nguo kana ki. Ni kuruta icio. Ni ndi sawa mwena ucio. Mahe namba. Namba ya thimu. Oh ya gifande sa oh ya gifande de tete ya gifande ni ugagwitia muthenyo cio mukeri na namba ya thimu ne 0 3.1 3.1 ne kuga emwe emwe maita matatu 992 350 0 3.1 0 3.1 992 350 350 iyo niyo namba yako na no utume kindu bado ri ona kindu ngiigua ri No wikie marito marito ni eliodi kirago ngure mauri ma kure ho ho marito makwa thank you bro yeah ngai akurathime endere uku aramiria maisha maku niguo ndia me to gucemania maingita maingi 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 ndia menya ona nyimbo cia kuaruta ndia menya mwatha ini gucifiva amen eni mureri na ngui hoka ngukuria guothe urakirorera ukiri ni urage no agithoma no akinyita maundu meri matatu kuma heruga no ruitu rwa muthenya wa muthi na ginyo hindi wengi kodu subscribe ite please make sure me subscribe up with down kanya mwaka ka red button gaka kanya kana kanya mwaka ka tune ke ha make sure ka no ahutia bado no to follow in each and every social media handle tuitaga Itugi TV in each and every social media handle na bado no kini follow na nisi ya kuwa mwene kiubede itaga mtoto wa sonko nja hindi wege thank you muno